sisi tulina mehia ni kwihenia tukwihe tumenyegere mehia maitu maingi na maagano maitu tumomburage na tukama gwikire kana tumaithe Ngai mwana-inĩ wothe ithuĩ itu wa igũrũ ono wega tumomburage na ngoro ori cinyiĩte ningĩ na ngoro iheraga na imũrũmagĩrĩra ona wala ciake itangĩgereka ona gũgĩtuĩka atĩ nĩkwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ tũnyuĩte hĩndĩ ciothe no makĩrĩ twagĩrĩire twĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkaũmana hamwe kũmũgathanĩra maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte nacio nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte ekĩrĩra mekumbũra mehia mao arĩa maheretwo ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa ndona ũhoro wa Kristo Jesũ mwathani witũ na ningĩ indo itũ wega mũno. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo na ũtenda mũndũ mwĩhia no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo ningĩra waire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na cirĩ andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmekũrwo mehia mamũkenie ningĩ atũmĩrithie itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte ituĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ Ta witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo na waki waku ũũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ otengĩtwĩra ũrĩa matwĩhagia na ndũgatware magĩrĩire no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo rĩĩtwa rogocwo ona mũriũ ona mũrango wa 12 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere nginya 12 na nĩ kũthoma na rĩu ariũ a ithuĩ atĩ rĩrĩa mwatũire mũrĩ o andũ a ndũrĩrĩ nĩ mwatwaragĩrĩrio ũhoro-inĩ wa mĩhianano ĩrĩa ĩtaragia gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga Jesũ arogwatwo nĩ kĩrumi ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuuga atĩ Jesũ nĩwe mwathani na rĩrĩ iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba mĩthemba no rĩrĩ roho mwene cio no ũmwe mũtirĩ Ngai no ũmwe ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe no rĩrĩ mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia akagĩa na ũhoro ũrĩ ũmenyi mũkinyanĩru werekanĩrĩire na wa roho oro ũcio nake ũngĩ ũhoti wa kũringa ciama ũngĩ ũrathi ũngĩ ũhoti wa gũkũũrana maroho ũngĩ gũthiũma thiomi na ũngĩ ũtaũri ahote gũtaũra thiomi icio no rĩrĩ maũndũ maya andũ o ta ũrĩa ekwenda o mũndũ mwanya amu rĩ o ta ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩ na ciĩga nyingĩ na mwĩrĩ ũcio no ũmwe nacio ciĩga ciatuĩka nĩ nyingĩ no mwĩrĩ ũmwe-rĩ ũguo no taguo ũhoro wa Kristo ũtariĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
ciake, agĩcina indo ciake, akĩne ĩmwe yacio yonithia nacio ĩkĩona ingĩ ithano. Nayo ĩrĩa yaneirwo igĩrĩ ĩgĩka o ta ũguo ĩkĩona ĩkĩenja tĩri, ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathi wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, ĩrĩa yanetwo taranda ithano ĩgĩũka ĩkiuga, mwathani wakwa nĩ wanete taranda ithano, atĩrĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ ithano. Mwĩra mwathani wakwa, nĩ waneire taranda igĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ igĩrĩ. Nake mwathani nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda ĩmwe ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, mwathani, kũrĩa ũtahurire. Ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda ya atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo ĩrĩa yaku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda ĩmwe ĩgĩũka kũrĩ we ĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ woĩ atĩ nĩ ngethaga ũrĩa itahandire na ngacokereria kũrĩa itahurire, na ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo na ũndũ ũrĩa wĩna taranda iria 10. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe wĩna indo nĩ arĩ nakĩ, nayo ngombo ĩyo ĩtarĩ bata, mũmĩikie na kũu nja kwĩ nduma, kũu nĩkuo tukwenda kuhe kwaya nigetha
Praise God. Nitorogamena iguru. Ndona tu iguru muno, just tari kwe mundu si muri kuri nake kidema. Ito, kung naging
tũrakomia nao hwaĩ na matinokĩra tũgũkũhĩtĩria makũhĩtĩirie mũthamaki mwega ona ti ũndũ magwĩkĩte mũũthi witũ mwega no nĩ tũhe bũrũri wathani mwega ona ĩkorwo kwĩna mathĩna maingĩ Jehova Ngai witũ nĩ tũgũcokeria ngatho Jehova nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atongoria aitũ a bũrũri Ngai ona ĩkorwo Mwathani nĩ tũrarenda tũkũrerere Ngai amwe me mathukuru Mwathani na arĩa angĩ twĩnao Ngai kũu marĩ Mwathani ũmarathime na ũmeke wega Ngai na arĩa twĩnao Mwathani gũkũ no marathime Ngai magĩthiĩ cukuru na magĩcoka Ngai umarathime Mwathani magĩthoma magĩthaka Mwathani ona makĩrĩa Jehova mwega umarathime na ũmeke wega Ithe witũ wa matu-inĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tungata itũ Mwathani arĩa maratũtungata mũthenya wa ũmũthĩ Ngai umarathime maitagĩrĩrie kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ Jehova Ngai tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ mwega na mũthingu na mwĩhokeku Ngai tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ Ngai Ngai na matuĩke a gũtungatĩra Jehova mwega wa matu-inĩ ũgĩtũrathime Mwathani ũtũrore na ithuĩ ona rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria service ĩno Ngai nĩtũramenya nĩ ũrĩ ũrĩa kana Mwathani na kumana ũgocino wĩ gũcokera Jehova mwega na thĩinĩ wetu Tafadhali fai tusiwe And now, you servants of God who are in this altar, may you receive God's favor upon your life. May you receive God's in all areas that you need Him. And you are blessed of God in what you are guided into, na ya guide morio, na ya guide roho mote. Na huko kanisa yetu na makiria service kwa Gikuyu, inywe Mwathani uholire gatagate kaingi no inywe mwatwa muguko mwe mweke uri mwamukire inyuothe na ndiona tada ikamaigũ tatwina mũhĩri gatagate gaitũ na tarĩ igũrũ tũthomaga gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ tondũ na ngono harĩa mũndũ aikaraga na koguo gakĩmenya inyuĩ nĩ inyuma kuo mũthĩ thĩinĩ wa ũtungata wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwa hivyo mjisikie kwamba tumewakaribisha sana ya DNA twakena nĩ Ngai kũmuohora na kũmwendithia gũka gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwa hivyo karibuni sana. Joe mweke ũrĩgetha Jite Lois Malabu. We appreciate her. Hallelujah. Amen. Tikiri mugeni tondu ngiri umwe wanyu kanirwo nĩ rĩtwa nĩ Lois Mũhaki wa Malabu nĩ honokete nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo otoguo twandĩkanio nĩ andikoni witũ mũthenya ũyũ nĩ wathiĩ na mbere Mwathani arogocwo ngwamba kuoya kamweke gaka ndĩmũcokerie ngatho a Kristiano nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũkoretwo mũkĩruta wa DNA miaka mĩingĩ mũtirĩ mwanoga injili Mwathani arogocwo wĩra wa Ngai ti wa ũkombo na hanini
ire tiguo kiugo kia Ngai gitwirite koguo tutikae kunoga Kristiano ni undu wa kuheana ni tondu ni ta gucokeria aria angi tugurega magekire gutagia gikuyu niguo kwaniriirwo atumia othe matithie twa Mothers Union hena kaundu ekwendaga kutari na ngarari na ngoiga Ngai wa muoyo akimarathime muno ni undu wa heani wao people's warden ni oka nyumba wa committee member ni undu ucio Ngai wa muoyo amweke wega Ngai thengio. It is not in vain to serve the Lord. Mwathani arogocwo Ngai no ari murathimaga riria riothe na inyu mwatamburukia moko nigetha mumucokerie ngatho na icunji cianyu. Ngai wa muoyo akugata committee ni turoigire pledges no cio turoigire itikae kurehwo kiondu-ini giki tondu andu ni mapledgaga makaiganirwo ni mapledgire na makaga kuona their pledge iria mungituma na mbeo ni yakwa iria mungituma uri utari na kindu no mutume kiria winakio through that number na ni mugicitwara account. Cia 40th anniversary na cio turendia 450 ni karudu karoima 300 koguo i haria mukiuma no mundu athie akioyaga na Ngai ekumurathima kuria ungikorwo ni ekwenda bahasha nigetha ukamire next to me through my number. God bless you all. Amen. Kuna ushokie ngatho itondo wotungata ucio mwega na wa ngoro uri umwe wanyu ona mbi gatagatini gaitu turugame na iguru tuine rwimbo rwa mirongo itano na igiri ni kuigwa mugambo. Wendo mwingi na commitment ni umaheaga cia kwa kunoga ni kurutera wa Mwathani ona riu mwito ucio wa kumagaria utotungata waku uri o Mwathani we kiugo giaku kirere kuma harithie marathime no mekere hinya ni undu wa utungata uria Mwathani utwitiire ni undu wa Kristo Jesu Mwathani na muo na gikeno kiingi muno ni undu wa Mwathani kuonania mukinyitie na kamuhe wendo ucio na makiria inyu mukathi wa githomo gikia Gikuyu nenyo we wa bata muno uyo ugwitwo DNA Sunday kamiti o ikimacokerie ngatho ni undu ni marutetera wa DNA miaka mingi muno na ose instituikaine na uhoro ucio wa DNA ni thiini wa diocese
mĩaka yothe na nĩ mũnũtagwo tondũ ona mũrutaga mbeca nyingĩ mũno koragwo tukurire cathedral ya Kiambu na kwa ciĩrĩtwo tondũ ndĩrakĩona forum-inĩ atĩ by latest Tuesday ikorwo ineanĩtwo nĩguo bishop athanĩte by Tuesday yothe. No nyende kũmwĩra wa mbere diocese itũ ĩkũrĩte nĩ ũndũ wa prudent financial management na ũhoro ũcio nĩguo wacokirie muoyo kanitha witũ, andũ mamenya atĩ mbia ciarutwo. Twĩna mission churches, nĩmuonete bishop ndahurũkaga kũhingũra makanitha. Twĩna makĩria ma mission churches 30 iria ihingũrĩtwo na igakanitha. Rĩu ũngĩthiĩ Rwambũri kũrĩa kwa my friend haha rĩu kũrĩa kwa Waimbo Rwambũri rĩu nĩ kanitha ũthiĩte wega mũno nginya English service ndameraga inyuĩ mbere mũno gũkũ mũranjĩ gĩthũngũ Rwambũri, you are speaking English. Rĩu waĩkorwo ũndũ ũcio rĩ kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere na nĩ ũndũ wa effort yanyu. So mbeca icio nĩ gũkĩruta ũcio wa gwaka kũrĩa Mabruki tondũ kanitha wa Mabruki nĩ hĩndĩ ya COVID nĩ kwahingagwo makara tandũ matarĩ na kanitha. Koguo rĩu twarĩ na bishop gĩkĩmwĩra kũndũ kũu gũkagĩra andũ acio magena. Koguo kanitha ũcio nĩ ũkwambĩrĩrio very soon harĩa maheirwo mũgũnda nĩ Magogo ĩka ĩmwe. Koguo ũhoro ũcio diocese nĩ aheane wabici yakwa ta archdeacon. Koguo ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. May the Lord bless us as we continue gũkĩheana nĩgetha wĩra wa Ngai ũgĩthiĩ ũkorwo ũtungata-inĩ ũyũ makĩria gũkũ All Saints Limuru. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa DMA Sunday. Send the gospel right, gũtũma ũhoro ũcio wa injili ũthiĩ na mbere. Na mũno mũthenya ekĩre etĩkia hinya nĩ ũndũ wa wĩra wa injili kana wĩra wa ũmisheni. Tũkũririkana twaina Ascension Day which was probably on a Wednesday na Jesu akĩmera I will go no thiĩ mweterere na nĩ mũgacoka muoyo hinya wa Roho Mũtheru na nĩ mũhote gũthiĩ na mbere na ũtungata ũcio mwĩnaguo. Na tũngĩthoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo Acts chapter number 1 nĩ tũthomaga ũhoro ũcio ũrĩa Meri wa mbere na mũhari ũcio ngwĩcia wa 8 where but you will receive power when the Holy Spirit comes on you and you will be my witness in Jerusalem and all Judea and Samaria. Kwa thĩinĩ wa Mwathani ũtungata ũtungataga wa Mwathani rĩ tũtingĩhota kũũtungata tũtarĩ na hinya ũcio wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru ũhoro ũcio wa Roho Mũtheru Bishop confirmation ĩkoragwo tarĩ o climax agĩtũ send for mission work. Ona rĩu nĩ arera andũ arĩa maigĩrwo moko ũkaina maigĩrwo moko mũndũ receive the Holy Spirit yũkia Roho Mũtheru. Hĩndĩ ya maũndũ maya ma Roho Mũtheru maragio nĩ andũ a Pentecostal mĩaka ya tene mũno hĩndĩ ya andũ Anglikani makeragwo matirĩ Roho. There was that desire of every person feeling that I desire to be filled with the Holy Spirit. Ndirikanaga twĩka ngemi kũndũ gwetagwo kwa Mũrima na Kawangware na mbere no endũ akwa thĩinĩ wa Mwathani ithuothe nĩ tũhetwo Roho wa Ngai. All of us are given the Holy Spirit of God. Wewe waigĩrwo moko werwo nĩ mwana bishop receive the Holy Spirit amũkĩra Roho wa Ngai. Na nĩguo twathoma thĩinĩ wa Corinthians ciugo twathomeraga mũno now to each one the manifestation of the Spirit is given. You know there are people who misuse the gifting of the Holy Spirit. No si Roho Mũtheru iheanagwo nĩ wa Kristo wĩke atĩa
ahetwo nĩ roho ũrĩkũ. No iheo icio ciothe rĩ tũhetwo nĩgetha ciake mwĩrĩ wa Kristo. We wĩtĩkio ũkahoya andũ wĩna wĩtĩkio. We wisdom nĩ roho oro ũcio. Koguo wendo wakwa thĩinĩ wa Mwathani rĩ nĩkĩ twĩkĩte ũmũthĩ tondũ either nĩ twaheirwo roho na nĩ tũhetwo hinya ũcio nĩ Ngai. Na ngũririkana, but even though they have been heavily loaded, matihũthagĩra hinya ũcio ũrĩa mahetwo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomire thĩinĩ wa Mathayo rĩa 25 tuona andũ atatũ akĩheo igĩrĩ ũrĩa ũngĩ akĩheo ithano. Andũ acio othe makĩheo according to their ability. No wendo wakwa thĩinĩ wa Mwathani rĩ iheo iria tũhetwo rĩ ti ciokĩra waheirwo rĩ kana we nĩ ũkũrutagia kĩ. Kwĩ andũ mahetwo kĩheo kĩa ũtugi generosity na nĩ atana mũno, nĩ atana mũno, na angĩ matirĩ ũtana ũcio. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ mũhe kĩheo gĩa ũtana ũkona nĩ mũndũ mũtanahĩre. Kiugo kĩrĩa kĩrauga atĩrĩrĩ agĩthiĩ akĩhitha. Ũrĩa ũngĩ wahetwo igĩrĩ akĩonjorithia na igĩrĩ. Ũrĩa wahetwo ithano akĩonjorithia na akĩhitha. We waheirwo nĩkĩ wĩkaga na kĩo kiuga heirwo. Ũyũ ũngĩ kwanja wagire gwĩka wega rĩ. I was telling people in the English service andũ arĩa mabĩraga maica-inĩ mao mĩrĩinĩ. No nĩ tondũ nĩ wahetwo kĩheo, nĩ wahetwo na no ndwahũthĩrie kĩheo gĩaku ũrĩa gĩkĩte atĩa tondũ okire kuga atĩrĩ we ũgethaga tũrĩa ũtahandĩte na nĩ wamũhe. Because I say people who always complain in life, they always try to run away from their own situation. Sometimes we disappoint even our parents. Ciana igekĩrwo maũndũ mũno nĩ ithe igacoka ikabĩrwo gwĩkora kwagĩrĩire. Andũ magekĩrwo maũndũ manene mũno giving them according to their ability. Tondũ Ngai atũraga kũringana na mũndũ othe gwĩka atĩa. Agĩkakĩrwo you lazy and not good servants. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani kĩrwo tu agĩtu na nĩkĩo no mũthĩ ndũprogressete in your spiritual life. Probably you have never experienced God in your life. You sat on the gifting that God gave to you. No, they went very far. Mundu wale guoya akiorome wa gutungata Mwathani. Mundu wale very timid, otagarutire uiga. Spiritual level, it is not where you are supposed to be. We sat on our spiritual gift na tukayaudi na mbele. Na ndio complain na muno, but it is you who sat on your gift. Ala Mwathani aheire kwaje kuina nyĩmbo rĩ ministry ya singing makia bold enough, they are making millions. They are bold enough to tell us to be waiting at the one kind. You waiting at you should be kwa guoya. The boy akake kwa guoya. Nienda igwa guoya rĩ gĩka. Ona mũndũ wa igwa guoya kwĩ kũndũ gũthiĩ. Ona mũndũ wa igwa guoya na ndũgũkora economically. God wants those who take that very much easy. You want to run on the safe side. On a convey, you are safe. Mother is the idea. You have to care. Well done. You are faithful servant. When we allow God to work in us in a very special way, for you shall receive power and you shall be my witness. Ndakana ni wa kwa mari umuthi ya Pentecostal. To ni nyenda guthikirio na mahoya macio. Ngai witũ atũribai. Fire follow me. Taro gũtoinega hingo twani fire follow me like that day of Pentecost. Fire follow me. What you get to wear? What than your worship. Let the fire of God fall on us once again. May we be revived for ministry, not only for God, for edifying the body of Christ. In the name of God the Father. Thank you so much, Lord Jacob, for that gracious worship.
kũgutwara Mwathani nĩ harĩ mbeca twaruta ciarĩho gitũ ya kwĩyendera. Mwathani icio twacitithania nĩ iria ingĩ ũtũhete twaciamũra nĩgetha Mwathani tũrehe irute wĩra nyũmba-inĩ yaku. Ihoya ritũ nĩ rĩrĩ, ũciĩtĩkĩre, ũcitherie. Mwathani Ngai witũ, kũrĩa guothe igũthiĩ irute wĩra wa kũrathima andũ aku, ũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Na ithuĩ Jehova Ngai tuona tũkiumagara tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ nĩkĩo tũrorete ũkoragwo na ithuĩ, ũtwehererie mahĩa biacara-inĩ, ũtũheage mawĩra arĩa maretha o rĩĩtwa-inĩ rĩaku twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Tunaweza kuketi yale matangazo tunayo sio kwa orosho wiko. Tunaina maana tuweka census in one diocese. Ndio wakwenda kumenya Kristiano wetu wa diocese ya Maiga. Ngetha tukamenyaga uria Kristiano wetu Maiga. Na ndio na kwa kutumia Kristiano wakati